Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ. Ĩno nĩ lesson ya kana ya mwaka ũyũ wa 2024, ĩrathomwo mweri wa Mwania Thenge nĩguo October, kana mweri wa 10, mweri wa Kanyua Hũngũ nĩguo mweri wa November, kana mweri wa 11, na mweri wa Gatumu nĩguo December, mweri wa 12. Ĩno lesson ĩrathomwo thĩ yothe na nĩ gĩcunjĩ kĩa mamwe ma mathomo ma andũ agima. Kĩongo kĩa lesson ĩno yothe nĩ ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Ũhoro ũrĩ igweta injiri-inĩ ya Johana. Andĩki a lesson ĩno nĩ E. Edward Zinki na Thomas Shepard. Mũtaũri wa lesson ĩno nĩ mũtungatĩri Paul Mwangi. Pastor Paul Mwangi nĩ arutĩte wĩra mwega mũno wa gũtaũra lesson ĩno, ũndũ wĩ kũiguĩka wega mũno. Mwathani arokĩrĩrĩria kũrathima wĩra wake na arĩa mararuta wĩra nao. Mũgambo ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Ĩno nĩ lesson ya kanana na kĩongo kĩayo nĩ ibuku rĩa Johana. Ibuku rĩa Johana. Na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kanana nĩ kũhingia ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Kũhingia ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ĩno lesson ĩrathomwo kuma ũrĩa 11 nĩguo November tarĩki 16 nginya November tarĩki 22 mwaka ũyũ wa 2024. Tũcokie ngatho tũkire lesson-inĩ ĩno. Ithe witũ nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũkinyĩria kiumia gĩkĩ na kahinda gaka tũngĩigua kiugo gĩaku. Tũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie tũhote gũtaũkĩrwo na marĩa mothe ũkwenda tũmenye, tũhote kũmaigua, kũmarũmĩrĩra. Twacokia ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya kanana mũthenya wa Thabatũ mweri wa 11 kana November tarĩki 16 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ kũhingia ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Kũhingia ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Johana 5 mũhari wa 17 wa 20 kuma wa 36 nginya wa 40, wa 46 na wa 47. Johana 13 mũhari wa 18, Johana 17 mũhari wa 12, Jeremia 2 mũhari wa 13, Zekaria 9 mũhari wa 9 na Johana 8 kuma mũhari wa 12 nginya wa 30. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma Johana 5 mũhari wa 36 ugaga atĩrĩrĩ: niĩ ndĩ na wĩra mũnene gũkĩra ũcio wa Johana, nĩ gũkorwo wĩra ũrĩa Baba hete ndĩkie na noguo ndĩraruta, nĩguo umbũraga atĩ Baba nĩwe ũndũmĩte. Mũthikĩrĩria, nĩ tũrona maita maingĩ ibuku-inĩ rĩa Johana maũndũ mothe marĩa Jesũ augire nekaga monanagia atĩ Mesia, Kristo we mwene, nĩ okĩte Isiraeli. No kĩrĩa ahana ta ũmwe wao, arĩ Mũyahudi ũciarĩirwo Bethlehemu, o ta ũrĩa maandĩko marathĩte. O ta ũrĩa Johana andĩkire, arĩ gũkũ thĩ, no ona gũtuĩka thĩ yombirwo na ũndũ wake-rĩ, andũ a thĩ matigana kũmũmenya. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 1 mũhari wa 10. Arĩ gũkũ thĩ,
thĩ yombirwo nĩ ũndũ wake, na ona kũrĩ ũguo thĩ ndĩamũmenyire. Ũyũ nĩ uge wa kũgegania. Na o ta ũrĩa tũrona thĩinĩ wa Johana na thĩinĩ wa injiri iria ingĩ, andũ aingĩ matiamũmenyire ona gũtuĩka nĩ magĩrĩirwo, na mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Jesũ aririe na agĩka. Na mũno nĩ ũndũ maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩwe morotete. Nĩ atĩa tũngĩruta kumana na mahĩtia mao? Ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 17 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ ciama, ciĩko na magegania. Ciama, ciĩko na magegania. Hamwe na ciama iria Johana ahũthĩrire kuonania Jesũ tarĩ we Mesia, nĩandĩkire ndereti nyandandũku ya ciama, ciĩko na magegania marĩa Jesũ ekire. Ciama na magegania cio nyene ticio ciarĩ kĩmenyithia kĩa Jesũ gũkorwo arĩ Mesia, tondũ anabii aingĩ, rĩmwe anabii a maheni, onao nĩ maringaga ciama. Johana ndaandĩkire ciama ici nĩguo kuonania njorua ya kũringa ciama. Ciama iria Johana aandĩkire ũhoro wacio ciarĩ na mũtugo wa mwanya ũrĩa worotaga Jesũ ta Mesia, na kuonania atĩ hatarĩ nganja okire kuma kũrĩ Ngai Ithe we mwene. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Johana 5, mũhari wa 17, mũhari wa 20, na kuma mũhari wa 36 nginya wa 38. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno ĩronania ngwatanĩro ya Jesũ na Ngai Ithe atĩa makĩria mũthingi-inĩ wa ciama. Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 17. Ugaga atĩrĩrĩ: nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, Baba atũũrĩte o arĩ wĩra-inĩ wake nginya rĩu, na ona niĩ no ndĩraruta wĩra. Naguo mũhari wa 20 ũkauga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo Ithe nĩendete Mũriũ, na nĩamuonagia maũndũ mothe marĩa ekaga. Ĩĩ, na nĩakamuonia maũndũ manene ona gũkĩra maya, nĩgetha ona inyuĩ mũgege. Nĩtũthome ibuku rĩa Johana 5 kuma mũhari wa 36 nginya wa 38. Riugaga atĩrĩrĩ: niĩ ndĩ na ũira mũnene gũkĩra ũcio wa Johana, nĩgũkorwo wĩra ũrĩa Baba ahete ndĩkie, na noguo ndĩraruta, nĩguo umbũraga atĩ Baba nĩwe ũndũmĩte. Nake Baba ũrĩa wandũmire nĩaheanĩte ũira ũngoniĩ we mwene. Inyuĩ mũtirĩ mwaigua mũgambo wake kana mũkona ũrĩa atariĩ, ona kiugo gĩake gĩtitũũraga thĩinĩ wanyu, tondũ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa atũmire. Mũthikĩrĩria, Jesũ ahũthĩrire ciama kuonania ngwatanĩro ya thĩinĩ ya ũruti wake wa wĩra na Ithe. Acio erĩ marĩ ũmwe. Ciĩko ciake cionanagia ciugo iria igwĩte thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 38 rĩrĩa ugaga atĩrĩ: Baba arĩ thĩinĩ wakwa, na niĩ ndĩ thĩinĩ wa Baba. Rĩu tũkũrora Johana 14 mũhari wa 10 na wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ: kaĩ ũtetĩkĩtie atĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa Baba na atĩ Baba arĩ thĩinĩ wakwa? Ciugo iria ndĩmwĩraga ti ciakwa niĩ mwene, no Baba ũrĩa ũtũũraga thĩinĩ wakwa nĩwe ũraruta wĩra wake. Njĩtĩkiai rĩrĩa nguuga atĩ ndĩ thĩinĩ wa Baba nake Baba arĩ thĩinĩ wakwa, kana mũgĩtĩkie nĩ ũndũ wa ũira wa ciama iria ningaga. Mũthikĩrĩria, muoroto wa Jesũ gũka warĩ kũruta wĩra wa ũrĩa wamũtũmĩte, nĩgetha wĩra ũcio wonanio kũrĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Ũguo nĩ kuuga okire kũruta wĩra ũrĩa Ithe amũtũmire oke gwĩka, na wĩra ũrĩa arutaga waumbũraga wega biũ atĩ we aumĩte kũrĩ awa. Hamwe noguo o ta ũrĩa tuona, ona kũrĩ na ciama cia kũgegania na ũira kuma kũrĩ andũ aingĩ, andũ nĩ mathurire kũrega gwĩtĩkia. Atongoria a ndini makĩũria Jesũ atĩrĩ: ũgũtũũra ũtũigĩte na nganja nginya rĩ? Angĩkorwo nĩwe Kristo rĩ, twĩre ũtekũhitha. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ: nĩndĩmwĩrĩte no mũtiĩtĩkagia. Ciama iria ningaga na rĩĩtwa rĩa Baba nĩcinjaragĩrĩria. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 10 mũhari wa 24 na wa 25. Korwo Jesũ nĩaumĩrire na kuuga atĩ we nĩwe warĩ Kristo, atongoria a ndini magĩetha ũndũ wa kũmũthitangĩra no kũmũnyita mangĩamũnyitire. Jesũ arĩ na ũmenyo ũcio, nĩkĩo orotire wĩra ũrĩa arutĩte.
Korwo Jesu nĩaugire nĩwe Kristo nĩmangĩakanire na ũhũthũ. No mangĩahotire atĩa gũkana ciama, wĩra wake na magegania? Ũyũ warĩ ũira mũnene wawe arĩ ũ na kũrĩa aumĩte. Mũthikĩrĩria, tũngĩhota atĩa kũgitĩra ngoro citũ itikome ta cia atongoria aya a ndini? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ tũngĩkorwo tũkĩrũa na wĩra wa Ngai mũtũrĩre-inĩ witũ? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 18, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ itemi rĩa kwĩhokeka kwa maandĩko. Itemi rĩa kwĩhokeka kwa maandĩko. Hamwe na ciama na ũira ũrĩa Johana ahũthĩrire kuonania atĩ Jesu nĩwe Mesia, Johana nĩonanirie kwĩhokeka gwa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ na ũrathi wakĩo ũrĩa warathĩte wĩra wa Kristo. Kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ kĩa bata, ti o kũrĩ injiri ya Johana, no kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩerũ gĩothe. Gĩtũmi gĩtĩkĩrĩku gĩa kuonania Jesu arĩ ũ, kũrĩa aumĩte, ũrĩa ekire, na ũrĩa arĩka, nĩ maũndũ marĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Johana 5, mũhari wa 39, wa 40, wa 46 na wa 47. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Icigo ici iratũruta atĩa rĩciria rĩa Jesu harĩ kwĩhokeka kwa maandĩko? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 5 na tũkwambĩrĩria na mũhari wa 39 na wa 40. Riugaga atĩrĩrĩ: inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ, no nĩ mũregaga gũka kũrĩ niĩ mũgĩe na muoyo. Naguo mũhari wa 46 kauga atĩrĩrĩ: korwo nĩ mwĩtĩkĩtie Musa-rĩ, no mũnjĩtĩkie, nĩ gũkorwo nĩ ũhoro wakwa andĩkire. Mũhari wa 47 kauga atĩrĩrĩ: no kuona atĩ mũtiĩtĩkĩtie ũrĩa andĩkire-rĩ, mũngĩgĩtĩkia atĩa ũrĩa njugaga? Thĩinĩ wa injiri ciothe, mahinda maingĩ Jesu nĩorotaga kwĩhokeka kwa maandĩko marĩ ma bata harĩ kũruta ũira wake. Kwa ngerekano, Jesu nĩahũthagĩra maita maingĩ maũndũ ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ gũteithia kwĩyorota we mwene na wĩra wake. Na haha nĩ harĩ na mũhiano wa rĩrĩa oire ũndũ kuma ibuku rĩa Ndari 21, kuma mũhari wa 5 nginya wa 9. Augire atĩrĩ: na o ta ũrĩa Musa ambararirie nyoka ya gĩcango werũ-inĩ, ũguo no taguo mũrũ wa mũndũ akambarario. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Johana 3, mũhari wa 14. Haha Jesu to kũgweta aragweta rũgano, no akĩrũhũthĩra kwĩyorota, nĩ araheana wĩhokeku wa gũtaũra ndũmĩrĩri ĩrĩa yarĩ thĩinĩ waruo. Na to Jesu arĩ wika, andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kuonanĩrĩria Jesu. Kwa ngerekano, kĩambĩrĩria-inĩ thĩinĩ wa Johana, nĩ tũthomaga ciugo ici cia Filipo: nĩ tuonete mũndũ ũrĩa Musa aandĩkire ũhoro wake ibuku-inĩ rĩa watho, na nowe anabii maandĩkire ũhoro wake. Augĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 1, mũhari wa 45. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma maandĩko maya: Johana 13, mũhari wa 18, Johana 17, mũhari wa 12, na Johana 19, mũhari wa 24, wa 28 na wa 36. Tũcokie ciũria ici. Nĩ atĩa mararuta na ũhoro wĩgiĩ kwĩhokeka kwa maandĩko ta ũrĩa Jesu na Johana mataũkĩirwo? Ũndũ ũyũ ũratwĩra atĩa bata wa maandĩko na wĩra wamo harĩ wĩtĩkio witũ? Tũthome ibuku rĩa Johana 13, mũhari wa 18. Ugaga atĩrĩrĩ: ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, nĩ njũĩ arĩa thuurĩte, no ũhoro ũyũ nĩ wa kũhingia maandĩko marĩa moigĩte atĩrĩ: o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake nĩangarũrũkĩte. Narĩo ibuku rĩa Johana 12, mũhari wa 17 ukauga atĩrĩ: nakĩo gĩkundi kĩa andũ kĩrĩa kĩarĩ nake rĩrĩa etire Lazaro aume mbĩrĩra-inĩ, na akĩmũriũkia kuma kũrĩ arĩa akuũ, gĩgĩthiĩ na mbere kũmemerekia ũhoro ũcio. Rĩu tũgũthoma Johana 19, mũhari wa 24, wa 28 na wa 36. Tũkwambĩrĩria na wa 24. Ugaga atĩrĩrĩ: nacio ikĩĩrana atĩrĩ: nĩ tũtigei kũmĩtarũra.
Rekei tũmĩcukĩre mĩtĩ nĩguo tũmenye ũrĩa ũgũthiĩ nayo. Gwekĩkire ũguo nĩguo maandĩko mahinge marĩa moigĩte atĩrĩ, magayanire nguo ciakwa na magĩcukĩra kanjũ yakwa mĩtĩ. Naguo mũhari wa 28 ũkauga atĩrĩ, thutha ũcio Jesũ amenya atĩ maũndũ mothe nĩ mathira, na nĩguo maandĩko mahinge, akiuga atĩrĩ, nĩ nyotiĩ. Na mũhari wa 36 ũkauga atĩrĩ, namo maũndũ macio mekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge marĩa moigĩte atĩrĩ, gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩake rĩkoinwo. Mũthikĩrĩria, nĩ mahinya marĩkũ mararuta wĩra ũmũthĩ na wara kana ũtheri-inĩ kũnyihia wĩtĩkio witũ harĩ kwĩhokeka kwa Bibilia? Rehe macokio maku kũrĩ kĩrathi. Ĩno nĩ lesoni ya 8 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 19 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkoniĩ Jesũ, gĩcunjĩ kĩa mbere. Ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkoniĩ Jesũ, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩa mbere. Harĩ ndereti yake na atongoria a ndini ya kĩhumo gĩake, Jesũ nĩ akindĩrire kwĩhokeka kwa maandĩko. Kĩambĩrĩria-inĩ no kuoneke ta atagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo tondũ atongoria a ndini nĩ metĩkĩtie maandĩko. Hamwe na ũguo, Jesũ nĩ amarutire bata wa kwĩhoka maandĩko, nekire ũguo nĩgetha amonie we arĩ ũ, ona makorwo marĩ na ngoro nyũmũ atĩa, ona makorwo mageragia na hinya atĩa kũrũa na gwĩtĩkia. Na hamwe na ũguo, Johana nĩ andĩkĩte maandĩko kuuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marĩa monanagia Jesũ tawe mũhingia wa kĩrĩkanĩro kĩa Mesia kũringana na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Mũthikĩrĩria, hena ũma ũrĩkũ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ na kĩrĩkanĩro gĩkũrũ kũringana na maandĩko maya me haha kĩanda? Ũguo nĩ ta kũũria atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro kĩerũ kĩrahũthĩra atĩa maandĩko maya kũruta ũira wa Jesũ? Mũthikĩrĩria, tũkwambĩrĩria na gũthoma ibuku rĩa Johana 1 mũhari wa 23 ugaga atĩrĩrĩ, Johana akĩmacokeria na ciugo iria ciarĩtio nĩ mũnabii Isaia akĩmera atĩrĩ, niĩ ndĩ mũgambo wa mũndũ ũranĩrĩra werũ-inĩ akoiga atĩrĩ, rũngariai njĩra ya Mwathani. Narĩo ibuku rĩa Isaia 40 mũhari wa 3 ukauga atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra akoiga atĩrĩ, harĩriai njĩra ya Jehova kũu werũ-inĩ wa mũthanga, mũrũngarie njĩra nene ya Ngai witũ kũu werũ-inĩ. Ibuku rĩa Johana 2 kuma mũhari wa 16 nginya wa 17 riugaga atĩrĩrĩ, nao arĩa mendagia ndutura akĩmera atĩrĩ, eheriai ici gũkũ, mwahota atĩa gũtua nyũmba ya baba ndũnyũ? Nao arutwo ake makĩririkana nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩ, kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa nyũmba yaku nĩkĩo gĩkandĩa. Rĩu nĩ tũthome Thaburi 69 mũhari wa 9 ugaga atĩrĩrĩ, kĩo kĩrĩa ndĩ nakĩo kĩa hekarũ yaku nĩkĩo kĩndĩte, irumi iria ũrarumwo nĩ niĩ icokereire. Narĩo ibuku rĩa Johana 7 mũhari wa 38 rĩkauga atĩrĩ, ũrĩa wothe ũnjĩtĩkĩtie, thĩinĩ wake nĩ kũriumaga njũĩ cia maaĩ marĩ muoyo, o ta ũrĩa maandĩko moigĩte. Rĩu nĩ tũthome Jeremia 2 mũhari wa 13 ugaga atĩrĩrĩ, andũ akwa nĩ mekĩte mehia merĩ, nĩ mandirikĩte o niĩ gĩthima kĩa maaĩ ma muoyo, na makeyenjera marima mangĩ ma maaĩ, namo nĩ marima mamethũkangu matangĩiga maaĩ. Rĩu tũkũrĩkia na Johana 19 mũhari wa 36 ugaga atĩrĩrĩ, namo maũndũ macio mekĩkire nĩgetha maandĩko mahinge marĩa moigĩte atĩrĩ, gũtirĩ ihĩndĩ ona rĩmwe rĩake rĩkoinwo. Ibuku rĩa Ndari 9 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, matikanatige gacunjĩ ona kamwe karare nginya rũcinĩ, kana moine ihĩndĩ rĩako ona rĩmwe. Rĩrĩa megũkũngũĩra gĩathĩ gĩa Bathaka ĩyo no nginya marũmagĩrĩre mũtabarĩre wakĩo wothe. Mũthikĩrĩria, to Johana tu, no ona Petũrũ, Paũlũ, Mathayo, Mariko, Luka na andĩki othe a kĩrĩkanĩro kĩerũ matongoretio nĩ Roho Mũtheru, maita maingĩ nĩ monanagia ũrĩa mũtũũrĩre wa Jesũ wa Nazareti, gĩkuũ, kũriũka na kwambata gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai, atĩ nĩ kũhinga kwa ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ.
Onakorwo Jesũ nĩ athiaga na mbere gũtũma arutwo ake mone maandĩko marĩa marathĩte ũtungata wake-rĩ, nĩrĩ arutwo ake mamenyire maandĩko morotaga gĩkuũ gĩake na kũriũka. Nĩ thutha wa gũkua gwake na kũriũkio na kũmaumĩrĩra, hingo ĩyo nĩguo mamenyire. Na thutha wake kũriũkio kuuma kũrĩ arĩa akuũ-rĩ, arutwo ake makĩririkana ũrĩa oigĩte, nao magĩĩtĩkia maandĩko ona ciugo icio Jesũ arĩtie. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 2:22. Narĩo ibuku rĩa Johana 20:9 ugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo nginyagia hĩndĩ ĩyo matiakoretwo mataũkĩirwo nĩ maandĩko atĩ Jesũ nĩ arĩ ariũke kuuma kũrĩ arĩa akuũ. Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 11 kana Novemba 20, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkoniĩ Jesũ, gĩcunjĩ gĩa 2. Ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ ũkoniĩ Jesũ, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 2. Jesũ akĩĩra atongoria ndini atĩrĩ, inyuĩ mũtuĩragia maandĩko tondũ mwĩciragia atĩ na ũndũ wamo nĩ mwĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Maandĩko macio nĩmo moimbũraga ũhoro ũrĩa ũngoniĩ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 5:39. Ũtari wa Jesũ wa kũhingia ũrathi wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ ũrĩ ngũrani, no athomi amwe maugaga atĩ Jesũ nĩ ahingirie magana ma maũndũ marĩa marathĩtwo. Onakorwo ahingirie maũndũ maigana, ti ũhũthũ mũndũ ũmwe kũhingia manini ma marĩa ahingirie. Maita maingĩ mũndũ ũmwe nĩ ahũthĩraga ngerekano ta ĩno. Ta wĩcirie aiyũrie Texas na mang'otore ma ũraihu wa futi 2 na acoke ahake kĩng'otore kĩmwe rangi mũtune, na acoke atukanie mang'otore macio mothe. Acoke oye mũndũ mũtumumu na amũhe mweke ũmwe tu wa kuoya kĩng'otore kĩu kĩhake rangi. Kwĩna ũhotekeku ũigana atĩa wa kuoya kĩng'otore kĩu gĩtune? Hatarĩ kĩũria, gũciarwo gwa Kristo, gũtũũra na gũkua nĩ ciarathĩtwo nĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Ũira wa magegania wawe arĩ Mesia ũrĩa watanyĩtwo. Johana arorota maandĩko maya ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ maita maingĩ kuonania Jesũ arĩ ũ, na nĩkĩĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmwĩtĩkia na kwamũkĩra ũhonokio ũrĩa atũhete. Mũthikĩrĩria, icigo ici kuma Injiri-inĩ ya Johana iraguũria Jesũ atĩa ta mũhingia wa ũrathi wa gũũka kwa Mesia. Ibuku rĩa Johana 12:13 ugaga atĩrĩrĩ, magĩkuua makĩndũ magĩthiĩ namo kũmũtũnga, makĩanagĩrĩra atĩrĩ, Hosana, kũrathimwo-rĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 118:26 kauga atĩrĩ, kũrathimwo nĩ ũrĩa ũgũũka na rĩĩtwa rĩa Mwathani. Tũrĩ hekarũ-inĩ ya Mwathani nĩ twamũrathima inyuĩ. Rĩu nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 12:14 na 15. Riugaga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩona njaũ ya ndigiri, akĩmĩikarĩra o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo atĩrĩ, tiga gwĩtigĩra we mwarĩ wa Zayuni, ta rora mũthamaki waku nĩ aroka aikarĩire njaũ ya ndigiri. Rĩu nĩ tũthome Zekaria 9:9. Ugaga atĩrĩ, kena mũno we mwarĩ wa Zayuni, anĩrĩra we mwarĩ wa Jerusalemu. Atĩrĩrĩ, mũthamaki waku nĩ aroka kũrĩ we, nĩ mũthingu na arĩ na ũhonokio, nĩ mũhoreri na akuĩtwo nĩ ndigiri, agaikarĩra njaũ ya ndigiri. Gĩcigo gĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Johana 13:18. Ugaga atĩrĩ, ndiraria ũhoro wanyu inyuothe, nĩ njũĩ arĩa thuurĩte, no ũhoro ũyũ nĩ wa kũhingia maandĩko marĩa moigĩte atĩrĩ, o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake nĩ angarũrũkĩte. Ibuku rĩa Thaburi 41:9 ugaga atĩrĩrĩ, ona mũrata wakwa wa hakuhĩ ũrĩa ndĩrehokete, o ũrĩa tũrĩanagĩra irio nake nĩ angarũrũkĩte. Narĩo ibuku rĩa Johana 19:37 ukauga atĩrĩ, ona ningĩ no harĩ maandĩko mangĩ moigĩte atĩrĩ, makerorera mũndũ ũrĩa mathecire. Rĩu nĩ tũthome Zekaria 12:10. Ugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ngaitĩrĩria nyũmba ya Daudi na arĩa othe matũũraga itũũra rĩa Jerusalemu roho wa gũtugana na wa gũthaithana. Nao nĩ makerorera ũrĩa mathecire,
na nĩ makamũrĩrĩra marĩ na ruo o ta ũrĩa mũndũ arĩragĩra mwana wa mũmwe, na magĩe na kĩeha kĩnene o ta ũrĩa mũndũ ethikagĩra akuĩrĩirwo nĩ mwana wake wa irigithathi. Rĩu nĩ tũthome Zekaria 13 mũhari wa 6, ugaga atĩrĩrĩ: nake mũndũ angĩkamũũria atĩrĩ, ironda ici irĩ mwĩrĩ waku nĩ cia kĩ? We agacokia atĩrĩ, ironda ici ndagĩrĩire nyũmba-inĩ ya arata akwa. Mũthikĩrĩria, wĩhandĩte wega atĩa harĩ kĩrĩa wĩtĩkĩtie? Mũndũ angĩkũũria gĩtũmi gĩa gwĩtĩkia Jesũ ta Mesia, ũngĩmũcokeria atĩa? Na nĩ kũ ũngĩthiĩ na nĩ kĩĩ nĩguo ũhote gũtetera macokio maku? Ĩno nĩ lesson ya 8, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 11 kana Novemba tarĩki 21, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kuuma thĩ. Kuuma thĩ. Wĩruti-inĩ witũ wa Johana kinya hau, nĩ tuonete Johana aronania Jesũ hatarĩ nganja nĩwe Mesia ũrĩa weranĩirwo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene kĩrĩa Ayahudi matũire metereire. No hamwe noguo aingĩ a atongoria ndini onania a njĩra ya kĩroho ya andũ nĩo marĩ thũ ciake nene. Nĩkĩ? Mũthikĩrĩrie tũgũthoma ibuku rĩa Johana 8 kuma mũhari wa 12 nginya wa 30, tũcokie ciũria ici. Nĩ hinya ũrĩkũ ũrĩho gatagatĩ-inĩ ka Jesũ na atongoria ndini haha? Nĩ icigo irĩkũ cia maandĩko iratarĩria wega kĩrĩa gĩatũmire mamũrege? Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 8 kuma mũhari wa 12 nginya wa 30, no haha tũkwamba gũkinya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: rĩrĩa Jesũ arĩirie andũ rĩngĩ akiuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ũtheri wa thĩ, ũrĩa wothe ũnũmagĩrĩra ndarĩ hĩndĩ arĩthiaga na nduma, no arĩgĩaga na ũtheri wa muoyo. Nao Afarisai makĩmũkararia makĩmwĩra atĩrĩ, we ũraheana ũira waku we mwene, ũira waku ti wa ma. Nake Jesũ agĩcokia atĩrĩ, ona ingĩruta ũira wakwa niĩ mwene-rĩ, ũira wakwa nĩ wa ma, nĩ gũkorwo nĩ njũĩ kũrĩa ndoimire ona kũrĩa ndĩrathiĩ. No inyuĩ mũtiũĩ kũrĩa nyumĩte kana kũrĩa ndĩrathiĩ. Inyuĩ mũtuanagĩra ciira na ũmũndũ, niĩ ndirĩ mũndũ nduagĩra ciira. No ona ingĩtuanĩra ciira-rĩ, itua rĩakwa nĩ rĩagĩrĩire, nĩ gũkorwo ndituanagĩra ndĩ nyiki, no niĩ ndĩ na Baba ũrĩa wandũmire. Thĩinĩ wa watho wanyu nĩ kwandĩkĩtwo atĩ ũira wa andũ erĩ nĩ wa ma. Niĩ ndĩraruta ũira wakwa mwene, nake mũira wakwa ũcio ũngĩ nĩ Baba ũrĩa wandũmire. Ningĩ makĩmũũria atĩrĩ, thoguo arĩ kũ? Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, inyuĩ mũtinjũĩ, ona Baba mũtimũĩ. Korwo nĩ mũnjũĩ, ona Baba nĩ mũngĩmũĩ. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩrĩ rĩa Johana 8, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 20 tũkinyie wa 30. Riugaga atĩrĩrĩ: nake aragia ciugo icio akĩrutana hekarũ-inĩ hakuhĩ na harĩa mũhothi warutagĩrwo, no gũtirĩ mũndũ wamũnyitire nĩ tondũ ihinda rĩake rĩtiarĩ ikinyu. O rĩngĩ Jesũ akĩmeera atĩrĩ, nĩ ngwĩthiĩra, na inyuĩ nĩ mũkanjaria no mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Kũrĩa ngũthiĩ inyuĩ mũtingĩhota gũũka. Ũhoro ũcio ũgĩtũma Ayahudi morie atĩrĩ, kaĩ ekwĩyũraga? Hihi nĩkĩ aroiga atĩ kũrĩa ngũthiĩ mũtingĩhota gũũka? No we akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ, niĩ nyumĩte igũrũ. Inyuĩ mũrĩ a thĩ ĩno, no niĩ ndirĩ wa thĩ ĩno. Ndamwĩrire atĩ mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Mũngĩrega gwĩtĩkia ũrĩa njugaga atĩ niĩ nĩ niĩ we, ti-itherũ mũgakua mũrĩ o mehia-inĩ manyu. Nao makĩmũũria atĩrĩ, we nĩwe ũ? Nake Jesũ akĩmeera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ o ũrĩa ndũũrĩte ndĩmwĩraga kuuma o kĩambĩrĩria. Ndĩ na maũndũ maingĩ ingiuga ma kũmũciirithia namo, no ũrĩa wandũmire nĩ mwĩhokeku, naguo ũrĩa njiguĩte kuuma kũrĩ we, nĩguo njĩraga kĩrĩndĩ. Nao matigana kũmenya atĩ aameraga ũhoro wa Ithe. Nĩ ũndũ ũcio Jesũ akĩmeera atĩrĩ, mwarĩkia kwambararia Mũrũ wa Mũndũ-rĩ, nĩguo mũkamenya ũrĩa njugaga atĩ niĩ nĩ niĩ we, na atĩ gũtirĩ ũndũ njĩkaga ndĩĩrĩte, no njaragia o ũrĩa Baba andutĩte. Nake ũrĩa wandũmire arĩ hamwe na niĩ, ndandigĩte ndĩ nyika, nĩ gũkorwo hĩndĩ ciothe njĩkaga maũndũ o marĩa mamũkenagia. O akĩaragia-rĩ, andũ aingĩ makĩmwĩtĩkia.
Jesu arauga atĩ matimũĩ na matiũĩ ithe thĩinĩ wa Johana 8:19. Nĩ magĩrĩirwo nĩ kũmenya Jesu na ithe, no athuri aya nĩ mehenagia o ene. Nĩ mohetwo mũno nĩ ũndũire wao na ũũgĩ wao atĩ ona Jesu arĩ hamwe nao, agĩkaga maũndũ mothe marĩa ekaga na kwaria maũndũ mothe marĩa aragia ma ũguũrio wa hinya wa ithe, no maathire na mbere na kũmũrega. Kerĩ, Jesu akĩmeera atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ a gũkũ thĩ. Augire ũguo thĩinĩ wa Johana 8:23. Na uge ũngĩ, ona angĩkorwo marĩ na ũndini mũingĩ atĩa, matiarĩ andũ a kĩroho na etigĩri Ngai. Marĩ na mũhiano wa ũngai, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Timotheo wa 2:3-5, o ũcio wĩ wiki. Marĩ na ciĩko cia ndini cia nanja, no thĩinĩ wao matiarĩ na wĩtĩkio. Ũyũ ndwarĩ ũndũ mũgeni. Mwathani ekuga atĩrĩ, andũ aya manguhagĩrĩria na tũnua twao na makahe gĩtĩo na mĩromo yao, no ngoro ciao irĩ kũraya naniĩ. Namo mahoya marĩa mahoyaga nĩ kũringana na mawatho marĩa marutĩtwo nĩ andũ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Isaia 29:13. Rĩciria o rĩrĩ nĩ rĩacokerirwo nĩ Jesu mĩaka magana maingĩ thutha ũcio rĩrĩa augire atĩrĩ, nao mahoyaga o tũhũ, morutani marĩa marutanaga no mawatho ma andũ. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mariko 7:7. Ũrutani wao wa andũ na maathani mao ma andũ mothe marĩ ma gũkũ thĩ, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 8:23, o torĩa Jesu acokirie akiuga atĩrĩ, niĩ ndirĩ wa thĩ ĩno. Augĩte ũguo o mũhari-inĩ ũcio. Nĩ kĩeha mũno atĩ andũ aya makoretwo makĩhenia o ene, na mũtino nĩ ũndũ nĩ mahĩtithagia andũ angĩ, no hamwe na ũguo, nĩ gĩkeno kuona nĩ ũndũ wa ngarari iria irĩ mĩhari-inĩ ĩno, andũ aingĩ makĩmwĩtĩkia, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Johana 8:30. Ũguo ona kũrĩ na atongoria matarĩ ega, Ayahudi aingĩ nĩ mahotire kwagarara na kwĩyonera o ene Jesu arĩ ũ. Mũthikĩrĩria, nĩkĩ ũreruta kumana na gũcokanĩria kwa Jesu na atongoria a ndini? Tũngĩhota atĩa gũkorwo tũrĩ a kuma na igũrũ na ti a kuma na thĩ, na tũngĩhota atĩa kũmenya ngũrani? Ĩno nĩ lesoni ya 8, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 11 kana Novemba 22, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ta ũtonga wa thahabu, ũhoro wa ma wehokeirwo andũ a kĩruka kĩa Ayahudi. Mũtũũrĩre wa Ayahudi ũrĩ na mũhũri wa matu-inĩ, wambĩrĩirio nĩ Kristo we mwene. Thĩinĩ wa mĩhiano na ngerekano ũhoro wa ma wa gũkũũrwo nĩho wahumbĩrĩtwo. No rĩrĩa Kristo okire, Ayahudi matiamũmenyire, na nĩwe worotetwo nĩ mĩhiano ĩyo yothe. Marĩ na kiugo kĩa Ngai moko-inĩ mao, no ũndũire ũrĩa makinyĩirio kuma njiarwa na njiarwa no taũri wa ũmũndũ wa maandĩko nĩ wamahithire ũhoro wa ma, torĩa ũtariĩ thĩinĩ wa Jesu. Nĩ magire bata wa kĩroho wa maandĩko matheru. Nyũmba ya ũtonga ya ũũgĩ wothe yarĩ hingũre kũrĩ o, no matiamenyire. Ngai ndahithaga ũhoro wake wa ma kũrĩ andũ. Nĩ ũndũ wa ciĩko ciumanĩte na mĩthiĩre yao, nĩ marigĩrĩirie maitho mao matikone. Kristo nĩ aheire Ayahudi ũira mũingĩ na wa kũigana mamenye nĩwe Mesia, no ũrutani wake nĩ wendaga ũtui ciira wa kũgarũra mũtũũrĩre wao. Nĩ monire mamũkĩra Kristo no mũhaka mangĩatiganire na mawatho na ũndũire wao, mwĩyendo na mĩtugo ya waganu. Nĩ habataraga kwĩima nĩguo kwamũkĩra ũhoro wa ma ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Nĩ ũndũ wa ũguo, nĩ maregire gwĩtĩkĩra ũira wa ma mũkinyanĩru ũrĩa Ngai angĩaheanire nĩguo magĩe na wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo. Nĩ maugaga nĩ metĩkĩtie maandĩko ma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ, no makarega gwĩtĩkĩra ũira ũrĩa warĩ thĩinĩ wakĩo ũkoniĩ mũtũũrĩre wa Kristo na mũtugo wake. Nĩ metigagĩra matikae kwamũkĩra ũguũrio wa gũtũma metĩkie, nĩgetha matikagarũrũke na matindĩkwo gũtigana na maũndũ marĩa metĩkĩtie. Ũtonga wa ũhoro mwega, njĩra, ũhoro wa ma na muoyo arĩ hamwe nao, no makĩrega kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno igũrũ rĩngĩaheanire. Mũthikĩrĩrie ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White, ibuku-inĩ rĩake rĩa Christ's Object Lessons,
karatathi ka 105 kana page 105. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Ũrathi ũrĩa mũhingu mũtũũrĩre-inĩ wa Jesũ wakaga wĩtĩkio atĩa? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ matatũ kana mana marũngiĩ ta mũhĩnga njĩra-inĩ ya kũgiria Ayahudi gwĩtĩkia Jesũ? Maũndũ maya mareyumĩria atĩa ona ũmũthĩ? Kĩũria gĩa gatatũ. Teka mathabu na wĩcũranie harĩa wĩhokeku waku ũrĩ ũmũthĩ. Nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkinyũkia nĩguo wongerere wĩtĩkio waku hinya? Kĩũria gĩa kana. Macokio maku ma kĩũria kĩa mũico wĩruti-inĩ wa Jumatatũ maratũruta kwĩhokeka kwa maandĩko atĩa? Na nĩkĩĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrega kĩndũ o gĩothe kĩngĩrehe nganja thĩinĩ wa wĩhokeku wa maandĩko? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na gwĩke wega. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson ya 8. Lesson ĩrĩa lesson ya 9 na kĩongo kĩayo kĩhumo kĩa muoyo. Kĩhumo ĩyo nĩyo lesson tũrathoma kiumia gĩkĩ kĩa tarĩki 23 nginya tarĩki 29 mweri ũyũ wa Novemba mwaka ũyũ wa 2024. Banga gũkorwo na irio gĩtũrorete kũrathima gũkuga nĩ ũhoro hana Mwathani agũtongoria harĩa ũrĩ na kũmenyerere tũgĩcemania rĩngĩ. Amen.